Ikuũ iria cionekanaga kumana na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 33,000. Arĩa magerete thabarĩ ya kũrigitwo kansa makiuga thogora wa ũrigitani nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mataumaga meciria-inĩ mao. Kĩndũ kĩrĩa ndonire stress na kĩũragaga andũ mũno nĩ stress, ũkainta into a depression. Raphael Chege nĩ ũmwe wa arwaru a kansa na aratũtarĩria mũhano tu wa mahũthĩro ma mũrwaru wa kansa, ũrigiti ũrĩa arauga o ta arwaru angĩ ndahotete gũkinyanĩria kĩmbeca arĩ wiki. Rĩu gũkinyĩria gũthĩnjwo, ko nĩ ta gũthĩnjwo nĩ ta quota million, aingĩ gũthĩnjwo maita merĩ ũkona nĩ ta ũrathiĩ 1 million. Ũhoro wa gũthĩnjwo na gĩtanda and so forth. Ona gũtuĩka mĩaka 15 mĩthiru, thirikari nĩ yeranĩire kwambĩrĩria nyũmba 6 cia kũrigita arwaru a kansa. Kĩama kĩa arwaru a kansa na marigitari aguo gĩkiuga ona thengia ya kandi ya NHIF kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa ũrigiti, mbeca iria itarĩhagwo nĩ kandi ĩno nĩcio nyingĩ. Mũtongoria wa bũrũri angĩtangatha atĩ NHIF ĩrarĩha 100%, ũhoro wĩgiĩ kansa nĩ twaũhũra at least 50%. Handũ wa kũingĩra ngari kuma Garissa nĩgetha ũke gũkũ Nairobi rĩ, agĩkorwo twĩna cancer center hakuhĩ na Garissa, ta rĩu Meru. That is what ũguo nĩguo tũrenda. Nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa motungata maya, arwaru amwe manateanĩria thabarĩ ya gwetha ũrigiti, marikĩria mũrigo wa mbeca iria marabatara. I remember one guy wa Kiambu town okire akĩnjĩra Reverend, niĩ ndĩrenda kũhoerwo ngue tondũ ndĩrenda kũ-imagine ngĩtiga family yakwa ndĩmendeirie mũgũnda na njoke nyendie ngari ĩno yakwa, nĩ kaba niĩ thiĩ na ndĩmatigĩre tũindo na tũrĩa twĩho ithomithie ciana. Chemotherapy ilifaa nikuwe na toa pesa kwa mfuko na ilifaa kuwa 10,000 after every 3 weeks, so ilikuwa challenge. That's why sikumanage kumaliza my chemotherapy sessions. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ rugũrĩtie bodi ya gũteithĩrĩria bũrũri kũng'ethanĩra na ndwari ya kansa. My own ministry in terms of the cancer project and supporting the same has 400 million shillings for interventions. We have right now the radiotherapy centers. The equipment are being funded by resources which have come from off budget. Ũndũ ũmwe arwaru a mũrimũ wa kansa na nyitĩte mĩkambĩ-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ maretĩkanĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũroria maitho mayo harĩ gũtigĩrĩra arwaru aya nĩ mamũkĩra ũrigiti ũtarĩ wa kũmahinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.